Jaba TV nitumagira tugathima tura matiganite tukamenya uri andu maraikara ni maundu mariko andu maragerera muthenya wa umuthi tukundu gwitagwo Muiga Nyeri itora ritagwo Sangare tareketora neria na mutumia uyu mamu jira ritwa riaku no twire itora riri rihanate itora riakwa jitagwo Alice Nyangari Muhoro na itora riri ria Sangare ni ndi muikari wa guko tondu mugundo ni uri da twatigirwo ni baba na nikuo jikaraga na nikuo maundu makwa makoragwo no itora riri kana Sangare no kana guku itora riri riothe nikukoragwo na mathina maingi muno ni tondu kundu guku ti kundu kuri mai magerwa ti mai macio hihi no ikiondu namo ithwe twetagirira mbura na hindi ria tureterera mbura tutietagira mbura tui kaura rucio kanoke no twetagirira mbura iyo ya ngai tondu iyo no ingituteithia tondu tari guku ni kugura tuguraga mai ni turokire kugura mai kwa mundu witagwo Maina wa Kirumba na Maina arehagira mundu mai na nduthi tukagura mitungi iyo etano na ciringi igana ria 20 riu koguo no tuonaga tukihinyiririka tondu mundu na ngenda kugura kindu ta mboga ndungiciona utari na mai tondu boga icio ciri ona goro ni uguthi ugure no korwo wina maaĩ maku no uhote kuhanda itina cigana ona no uhote gukuria boga icio ugatigaga guthia athara ya kugura kana ya guthiaga gukomba ti uririha koguo itura riri nirio rito na ni itura rikoragwo na mathina maingi muno no riu ri maaĩ mwaga gwikirirwo ni kina mwina atongoria mangimwikirira maaĩ na guku ni kieni guku ni kieni na twina atongoria acio na guku ni twaingiritie maaĩ nie ngeingiria maaĩ guku kaburu ndokite ndaumite njera no nie ni ndaingiritie mai na mai macio mari handu haho ugu na rira ndaingiririe mai macio ni twanyuire na gugicoka nie ndio ni ati agwathire ndingihota kuga kana ndaririe na no tukayaga na tukauga tutire mai tondu na wabici ya mai maguku e hari afarafara hari muingirire haretwo isako ni ho wabici ewethi iri kugu tuturaga tuthiaga hau kana kuhura thimu tukerwo mai ni maguka no uhoro wa magutire mai ona ngirora ngwo wone no one gutire mai mai ma ni makugura mehandira mwino tukamake mai ni muoyo na ngikoro he no ndu ungikwo nigetha aikarietwo ririria Sangare Muiga mone mai ni gwikwo uguo kundu guku kwina MCA kundu guku kwina mubunge kundu guku kwina governor kundu guku kwina deputy president na kwina president aikarietwo ririria maraikara matari mai niki ni bia gutarikana ni mai matangioneka ado maikara matari na mai ni gukua mai ni muoyo iyo ni Jaba TV tuitora ria Sangare Muiga county ya Nyeri.